Tũgĩthathaũra magathĩti. Na omothe ni gatano kana juma kana Friday tariki ni kenda mweri wa Januari mwaka wa 2026. Gatheti rina ithatũ, gatheti ya Standard, gatheti ya The Daily Nation na gatheti ya PD na tũkwanjia na korora maria mekireirwo muno thĩinĩ wa gatheti ici ciothe. Ithatũ tũkĩanjia na gatheti ya The Standard irauga atĩ rĩu mũtongoria wa bũrũri wa Amerika nĩambĩtie gũthombotha na agakorwo akĩinainia mabũrũri maingĩ mũno mathĩ arĩ hamwe na bũrũri witũ wa Kenya. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Mũthenya wa Jumatano nĩ mũthenya wa iyo mũtongoria ũyũ wa Amerika Donald Trump ni akorirwo agitangatha na agietha bũrũri wake ukorwo kĩyeheria kuma kũrĩ ikundi 66 cia kĩmabũrũri. Ici nĩ ikundi ihũthĩkaga thĩinĩ wa mabũrũri maingĩ mũno kũheana motungata matiganĩte, kũheana nginya misaada, na uko nĩ kuga atĩ bũrũri witũ wa Kenya nĩ ukorwo ũgĩthingithio na kũratuĩka atĩ rĩrĩa ukorwo rĩ itubia rĩa gatatũ rĩa kĩ-economy rĩa bũrũri witũ wa Kenya kahinda-inĩ ka mĩaka ĩrĩ ĩyo ĩhĩtũkĩte. Kwĩyeheria kwa Amerika kuma kũrĩ ikundi ici 66 nĩ kuga atĩ bũrũri witũ wa Kenya nĩ ukorwo kĩũrwo nĩ mabilioni maingĩ mũno ma mbeca marĩa marakorwo makĩhũthĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya kuma kũrĩ ikundi ici 66, na ici nĩ mbeca icukaga thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya gũthingĩcĩra maũndũ matiganĩte megiĩ mĩikarĩre, megiĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie na maũndũ maingĩ mũno mathiaga na mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Gũkũ nĩ kuga atĩ ona economy ya Kenya nĩ ũkorwo ĩkĩũrwo na mabilioni maya mothe, tondũ mbeca icio wanacioka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ irahũthĩkaga gũthondeka mĩtũrĩre ya Akenya aingĩ mũno arĩa maraheagwo mbeca ici meteithie nacio, o ũndũ ũmwe na arĩa marakoretwo makĩandĩkwo mawĩra nĩ ikundi ici 66. Yo nĩ gatheti ya Standard, gatheti ya The Daily Nation. Rĩu ataaramu a waki wa manyũmba thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ maheanĩte mũkana na kuga atĩ nyũmba nyingĩ ici wonaga ndaihu ta gũkũ Nairobi na mataũni marĩa mangĩ, ici no imomoke kahinda o gothe. Ataaramu aya marauga atĩ aya nĩ ataaramu kana nĩ acori a nyũmba, o ũndũ ũmwe na ataaramu angĩ a mĩakĩre ya nyũmba nĩo my engineers, marauga atĩ kũngĩhetia kũgĩa na gĩthingithia o kĩmwe tu kĩega thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, nyũmba nyingĩ no kũmomoka, nyũmba nyingĩ no kũgwa cingĩgwa. Gũkũ nĩ kuga atĩ tũkorwo tũgĩikara thĩinĩ wa nyũmba itagĩrĩire, nyũmba itakĩtwo wega. Ici nĩ ikundi cia ataaramu a waki wa nyũmba arĩ hamwe na my engineer marakorirwo magĩcemania mũthenya wa ira, marakorwo makĩrekereria ndũmĩrĩri, marauga atĩ nyũmba nyingĩ wona mathuthuria kana wona marora nĩ marona atĩ itiakirwo ũrĩa kwagĩrĩire, na no kaũndũ kanini tu gagĩkorwo gĩtũma ikorwo ikĩmomoka. Hangĩgĩa na gĩthingithia kana hangĩgĩa na itubia rĩa nyũmba, ici nyũmba ciothe no kũmomoka cingĩmomoka. Ngathĩti narauga atĩ waki ũyũ wa manyũmba thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ ta bomu kana nĩ ta nduthoki nenema yetereire kũhutio o hanini ĩkorwo ĩgũtuthũka kana ĩkorwo ĩkĩũraga andũ aingĩ mũno. Yo nĩ ngathĩti ya The Daily Nation. Na ndeto nakorirwo kiumboka thutha wa kumomoka kwa nyũmba ĩmwe kũrĩa mwena wa South Sea. Nyũmba ĩrakorirwo ĩgĩkĩrĩkĩrĩra gwakwo, ĩrakorwo ĩkĩmomoka na andũ erĩ marakorwo magĩkua thĩinĩ wa kumomoka kwa nyũmba ĩyo kana thĩinĩ wa mũtino ũcio. Ĩrakorirwo ĩgĩgĩakwo na ĩratuĩka atĩ onayo ndiakoretwo ĩkĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yabangĩtwo kana makinya marĩa mabangĩtwo korwo makĩrũmĩrĩrwo nĩgetha ĩkorwo ĩgĩgĩakwo. Kuma o mwaka-inĩ wa 1990 mwaka-inĩ wa 1990 nginya mwaka-inĩ wa 2018 nĩ gwakoretwo kwĩna andũ makĩria ma 200 arĩa makuire kumana na kumomoka kwa nyũmba. Kũratuĩka atĩ rĩu nyũmba ici ciothe ihana o ta mitego ya gĩkuũ. Yo nĩ ngathĩti ya The Daily Nation, ngathĩti ya People Daily. Ngathĩti ĩno yakorwo ĩkĩmũrĩka rũrĩrĩ rwa Luhia na rũkauga na ngathĩti ĩno ĩkauga atĩ rũrĩrĩ rũrũ rwa Luhia nĩruo namba igĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya harĩ ũingĩ wa andũ, kũringana na ũthuthuria mekĩtwo mwaka-inĩ wa 2019 wonanĩtie atĩ aya makoretwo makĩnyitĩrĩra namba ĩrĩa nene mũno, gĩcunjĩ gĩa 14.3 harĩ igana, gĩcunjĩ gĩa 14.3%, na gũkũ nĩ kuga atĩ nĩo namba igĩrĩ harĩ ũingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Rũkũratuĩka atĩ kĩũteti rũrũ nĩ rũrĩrĩ rũgĩkorwo kĩaria na mwario o ũmwe, na rũkorwo kĩhota gũkorwo rũgĩtua nĩ itua rĩrĩkũ kana rũkorwo rũgĩtua no gakora kĩhotana thĩinĩ wa ithurano ciũkĩte cia mwaka wa 2027. No atongoria megatũ kuma kũrĩa mwena wa Luhia nĩ maugĩte atĩ rũrĩrĩ rũrũ rũkoretwo rũkĩhũthĩka oro ũguo, matirĩ makorwo makĩaria na mwario ũmwe, na rĩu nĩ makorwo makĩũngana na makorwo makĩnyitana maria na mwario ũmwe, nĩgetha wana makinya mwaka wa 2027 makorwo magĩthiĩ mwena ũmwe, nĩo magakorwo makiuga no
ugakorwo akihituka arita mutongoria wa bururi mwaka turorete mwaka wa 2027. Atongoria aya ni hamwe na George Natembeya uririkane niwe gavana wa kule mwena Trans Nzoia, ni akoretwo kiambiriria movement iretwo Tawe movement, na huko ni kuga no kandi kuregana na maundu maria makoretwo magithie na mbere. Tawe ni kuga aca tutigwetikira uria maundu marakoretwo magithie na mbere. Onge mutongoria kuma gicigo kiu kia Luhia kana kuma ruriri rwa Luhia na mundu gwetwo Edwin Sifuna uririkane uyu niwe senator wa guku Nairobi, noe mwandiki munene wa kiama kia ODM. Speaker wa bunge gwetwo Moses Wetangula onake na wakuma thiini wa ruriri ruru, na Musalia Mudavadi prime cabinet secretary kana minister munene onake na wakuma thiini wa ruriri ruru. Wycliffe Oparanya uyu ni akoretwo ari gavana kule mwena wa Kakamega no Rudage Keno, niwe cabinet secretary wa cooperatives odo mwena biashara nini na cia gatagati-ini. Wetweka ati aya atongoria magiugana magiaria na mwario umwe no makorwo makinyitana mauge no gakorwo ari mutongoria wa bururi mwaka wa 2027. Ruriri ruru rwa Luhia rukoragwo thiini wa icigo itiganite kuri mwena wa Western, ta kuri mwena wa Kakamega, kuri mwena wa Bungoma, kuri mwena wa Busia na kuri mwena wa Vihiga. Ona gutwika miaka ya thutha-ini kana miaka ino tukiri ni makoretwo makinyaga na makamwe thiini wa icigo icio na magakorwo makiingira na gutherema thiini wa town itiganite thiini wa bururi witu wa Kenya. George Natembeya uyu ni aroneka ena uge munene muno kuria Luhia land, kuria twika ati ni akoretwo akirutira gutigirira ati andu aya akuma kuria kwao ni makorwo magikuuka mahigo kamaitho makorwo makinyitana na makorwo magitigana gukorwo makiaria na mwario umwe muno kiuteti. Natembeya miaka mihituku kana mwaka ucio rahitukire ni akoretwo kirugama na kuga ati hari fataro ruriri ruru ruothe kana andu aya ake makorwo magitikira kumenya ati maundu ni macenjetie na makorwo makiingira thiini wa honge ciothe kana thiini wa miena yothe ari hamwe na uteti uhori wa biashara na maundu maria mangi, tondu akorirwo agitariria na kiuga ati andu kuma thiini wa ruriri ruru rwao uria mekaga no kuhotheka na mawira maria manini ari hamwe na mawira ma gukorwo neo makorwo makiruta mawira ma washimeni, agi makorwo makiruta mawira manini ta ma maid, na akauga ati he bata makorwo magicenjia matigirira ati mwaka turorete wa 2027 ni makorwo mena itua inene muno ria no gakorwo agithurwo. Tawe movement ni movement yathondeketwo na gakorwo kiambiririo na mundu gwetwo George Natembeya, ni akoregana na maundu ria makoretwo magithie na mbere mwena ucio, na marauga ati matigwetikira gukorwo magicokio o kuria matoire, ati no kuhotheka mahothekaga ni andu aria gikana ni ndorire iria ingi riria makorwo makienda makorwo magikia kura niguo makorwo makiaririo. Mundu gwetwo Natembeya ni akoretwo agiukirira muno atongoria eri, mundu gwetwo Moses Wetangula mena Musalia Mudavadi aya makoretwo mari thiini wa thirikari wa kahinda kanene muno, no Natembeya akauga ati gutire hindi mari makorwo magiteithia ruriri ruru rwa Luhia, na akauga ati ni hindi makorwo makirugama na metikire gukorwo makinyitana maria na mwario o umwe. Yo ni ngathiti ya PD People Daily gicokereria tuko tukimurika rugano ruru rwaigie bururi wa America na maundu maria makorwo makihanika thiini wa bururi witu wa Kenya. Tugithathaura magathiti. Right, gatheti ya Standard iratariria wega uria bururi witu wa Kenya hata ukorwo wina itufia inene muno ria economy riri arita ria gatatu miaka-ini iri kana kahinda ka miaka iri mihituku guko ni thutha kana o ni thutha wa mutongoria wa bururi wa America mundu gwetwo Donald Trump nirakorirwo akiheria bururi wake kuma thiini wa ikundi 66 cia kimabũrũri, na ikundi cio ririkane cio ikorwo ikihe uteithio wa kibeca mabũrũri maria matarehota na mabũrũri maria marakorwo magikura, na umwe wa mabũrũri macio ni bururi witu wa Kenya. Itua riri ria Trump riri koretwo rina kanira ko rikirigirirwo ati rihota gutebebia kirugamo gia bururi witu wa Kenya na muno mucii wa Nairobi, tondu guku turi niguo koragwo kwina mawabici maingi muno ma ikundi icio. Tari wabici cia United Nations ikoragwo na headquarters guku Nairobi, na kuratwika ati ici nicio ciukorwo cire cia mbere gukorwo cina igutha inene muno, na ataramu a economy marauga ati wabici ici ni gukorwo na mathina maingi muno, na to guku Nairobi ona nginya icigo iria cirigiceirie Nairobi ondo mwena kuria icagi-ini ni gukorwo kwina matebeba kana itebeba thutha wa mbeca gukorwo ikirengetwo ni bururi uyu wa America, na kweheria kwa bururi wa America thiini wa ikundi ici ni kuga ati mbia iria ciothe America irakorwo ikihana thiini wa ikundi icio ni ciakorwo ciehera. Guko ni kuga ati aria othe maramukagira mbia kuma thiini wa ikundi icio ciumite kuria America riu ni magutigwo mena thina muingi muno. Mihango mingi muno ya wabici thiini wa ikundi ici ni gukorwo ikihotoma. Guko ni kuga ati kwina andu aingi muno ningi makorwo makirugamia mawira, na wana makirugamia mawira oririkane ati aya ni andu mena family, ni andu mena micii, ni andu makomborete nyumba, ni ukorwo kwina kira gitagwo na githungu ripple effect, ati mundu uria arugamagio wira gakorwo ni andikite mundu wa wira, mwanake wa wira, muiretu wa wira, he handu duka-ini rathia ukorwo akigura kindu, mbia wona ciehera wetwika ati acio othe onao ni makorwo makiurwo ni mbeca iria irakorwo ikiuma na bururi wa America kuheana mbeca thiini wa ikundi ici itari cia githirikari.
Ogemarika tero ishigo imwe kuri ando ale mandikito thini wa wabici cia United Nations maikaraga ni kundu gukorwo kuri kwa high end kana gukorwo kwina duka mikawa ona micii ya kirathi kia iguru muno na mucii wa kirathi kia iguru ndukoragwo wina mwene mucii peke yake na family yake. Kwina andu makorwo mandikitwo kou, kwina aruti a wira, kwina andu moka kuruta mawira ona nginya andu ta washman acio othe. Mundu uyu wona aga wira ni kuga ati acio othe onao ni magwo kandi morwo ni mawira mao. Na maundu makihanika guku Nairobi ona kuri icagi-ini maundu makorwo magicenjia muno. Taru tugikirora ndeto igie mitaratara itiganite thini wa bururi wa Kenya, tugithi kuria mwena wa Taita Taveta ni kuri mubango ukoragwo kwitagwo Climate Change Action Plan 2023-2027. Oyo ukoragwo uri mubango kana mutaratara wa kigina kia muigana wa ciringi bilioni 17.81. Oyo ni mubango wa guthengecera maundu maria maturigiceirie hamwe na guthengecera na kumenyerera andu aria mahinyiririo muno ni ng'aragu o ndumwe na wagi wa indo iria twitaga na githungu basic commodities kana indo cia bata muturire-ini. Aya mahuthika kana makorwo makihuthira kigina kiria maheagwo kuma thiini wa mutaratara oyo wa Climate Change Action Plan 2023-2027 na kuringana na aria makorwo marugamirire marauga ati riu ndagika ino maraikara thi makarigwo kuri makorwo makiruta mbeca tondu bia mararutaga thiini wa ikundi imwe iri cia thiini wa mubango wa UN Framework Convention on Climate Change UNFCCC na giki ni gikundi kimwe America irakorirwo ikiyeheria thiini wakio na America nirakoretwo ikihe gikundi gikana ruhonge ruru bia nyingi muno wetwika ati riu mbeca icio ni cia kiaga. Koguo kuri mwena wa Taita Taveta mathina na makorwo makiri maingi muno kuri aria othe marandikitwo maraheagwo mbeca na marakoragwo mehocetie thiini wa mutaratara ucio wa guthengecera maundu maria maturigiceirie. Bururi wa Kenya mwaka muhituku nwakorirwo kiehererio uteithio wa ciringi bilioni 13 no ni thutha wa bururi wa America wikirira mikana miero mubango uria wetagwo AGOA African Growth and Opportunity Act wikorwo wikirwo mikana na mawatho mangi meru na bururi wa Kenya wikorwo kiurwo na ciringi bilioni 13. Andu angi makorwo makibutwo mawira ni aria makomema na mawira wabici-ini iria mibango ino kana ikundi cikoragwo cina mawabici kana ikorwo ikirutira wira. Biashara imwe ni kuhotoma ona kambuni imwe ni ikorwo ikihingwo kuringana na ataramu a economy tamwe wetagwo Dr. Samuel Nyandemo akorwo thiini wa University of Nairobi arauga ati itua ria America ribatie gukorwo riri guthomithio kwa bururi witu wa Kenya kana bururi wa Kenya ni ubatie gukorwo ugithomithia kana ukorwo ugithoma kuma kuri ikinyariria aria America ati to nginya hindi ciothe thirikari ya Kenya ikihocagia kuheo mbeca kuma kuri ikundi ta ici. Bururi toyo wa Kenya wina utonga muingi muno ubatie o gwibanga ni ukoragwo kihuthira utonga waguo handu ha gwetagirira o kuheagwo misaada kana bia kuma mabũrũri mangi. Agencies makiria ma 20 agencies ni gukorwo ikihingwo na ici ni rikorwo ikihe bururi witu wa Kenya makiria ma ciringi bilioni 45 o mwaka. Hena honge ingi ukorwo ikihotoma na njira nene muno, honge cia real estate cia waki wa manyumba, honge cia hospitality kuri andu makorwo magithie gukombora nyumba magaikara, o ndumwe no rũhonge rwa ugendi na motungata mangi ngurani maria makorwo makihotoma kumana na kuyeheria kwa America thiini wa ikundi icio ciothe 66 itari cia githirikari. Ririkana ati mutongoria wa bururi akoragwo agithie gwetha ngombo akihocia hari mubango wigie guthengecera maria maturigiceirie na riu thutha wa America ukorwo kieheria thiini wa mitaratara te ndakonda gutariria igie guthengecera maria maturigiceirie. Riu mbeca ni ukorwo ikinyihanyiha iria mutongoria wa bururi akoragwo akithie gukorwo agiethera bururi witu wa Kenya no wetwika ati maundu matirakorwo makirugamira hau tondu nginya ruhonge rwigie urimi na muno urimi wa kahua rwata gukorwo rukiinaina kana rugitebeba one thutha wa America kweheria thiini wa ruhonge rwetwo International Trade Center ruteithagia arimi a kahua kana thogori ya kahua kuma ku bururi witu wa Kenya o ndomwe na thogori ya indo ingi ta iri ikorwo igithondekwo na moko, indo ta ciondo, indo ta nguo na indo ingi ta icio. Aria mathondekaga indo icio onao ni makuigua matebebio ni ikinya riri. Tukirora mathukuru maria makorwo magitwo kana metagwo international schools, maya ni mathukuru maria matwaragwo ciana ni andu aria mena mbeca, andu kuma mabũrũri ma nanja. Ici thukuru thiini wa bũrũri witu wa Kenya ni ciahota gukorwo ikihotoma no ni thutha wa aria marutaga wira thiini wa mawabici macio mothe gukorwo makirugamio mawira guku ni kuga ati ona ciana cio itiukorwo igithie thukuru na mathukuru ta macio ni makorwo magitebeba ni undu wa kwaga arutwo. Matuka maria metagwo luxury shops kana high end shops o ndumwe na mikawa onayo ni gukorwo ikihi
higwo estates iri kuhiririe teru kore mwena wa UN estates ta kore mwena wa Runda kwata ukorwo gutari na andu a goikara kuo thokoro marugamitio mawira na maundu mangi maingi economy yahota ukorwo igitefeba o hanini ona gutuika thirikari ya Kenya irauga ati ni mebangite na maundu macio megi America kwiyeheria thiini wa ikundi icio ciothe ti undu ugutefebia America ka undu ugutefebia economy ya bururi uyu wa Kenya. Reke turore karatathi ga gatatu ka ngathiti ino ya The Standard. Mutumia wa uria wari murwereri wa wiyathi mundu gutwo Fred Kufai leu ni athitangite thirikari na ndenda ukorwo kirihwo ciringi milioni 11. Gitumi ni kiriku? Christina Gakuhe Kufai oyo ni mutumia wa Fred Kufai, mutumia wa gatano wa Fred Kufai, ni athitangite principal secretary thiini wa ruhonge rwa ugitiri na ndenda ukorwo kirihwo ciringi milioni 11 o toria igoti riugire korwo kirihwo no kuratuika ati PS wa ugitiri ni akoretwo atakumuriha ona hanini na wona atumirwo marua ndanakorwo agicokia. Kuratuika ati uyu niguo cira ugukorwo uri wa goro muno uria ugumeire ruhonge rwa ugitiri na kuratuika ati no ndu watumahitia tunini twakorio tugekwo ni ruhonge rwa ugitiri. Cira wa Christina igoti-ini inene High Court ugitongorio kana ugithikiririo ni judge wetagwo John Shigiti ni urakorirwo ugitariria wega ati PS ni akoretwo agibatara ukorwo kiriha mundu gwitwo Gakuhe mbeca muigana wa ciringi milioni 11 no Gakuhe wona andikira PS marwa gutire marwa make makorwo magicokio ori. Christina na hau gafere ni akoretwo agithitanga ruhonge rwa DCI no ni thutha wa kuo korwo ruhonge ruru ruete kibande giake rukahitha kibande giake kahindi ka miaka 18 hindi ria akoretwo akigomerwo ni cira uria wakoretwo ugitwarwo igoti-ini ni ciana cia atumia acio angi ana a Fred Kufai na wakorirwo ugithie na mbere kuma mwaka-ini wa 1996 o riria Fred Kufai akorirwo akihurũka na ũkũrũ wa miaka 79 na mundu gwitwo Gakuhe atwarirwo igoti-ini ni ciana cia atumia acio angi ana mwaka-ini wa 2014 na makoretwo makimuthitanga ati we ndari mutumia wa baba wao no ria ekite ni kwandikwo andikitwo ari muiretu wa wira no wona ithe akua Christine agithondeka kibande kingi agicenjia ritwa na hau mbere guratuika ati etagwo Christine Gakuhe kirago no agicenjia ritwa akenja kwita Christine Gakuhe Kufai na toroguo no maramuthitanga ati nakorirwo akiandika will akiuga ati ni Fred Kufai eandikire na moko we mwene akiuga ati ni Fred Kufai ena itanya ria gutigirira ati ni akorwo akigaya utonga wa Fred Kufai. Oho makauga ati matimoe ta mutumia wa baba wao nona baba wao na akua mutumia uyu retwo Gakuhe ni akorirwo agietha kana agithondekera death certificate ati nigetha akorwo akigaya indo cia baba wao. Ciroyo wegie mundu gwitwo Gakuhe Christine Gakuhe agatagati ga Christine Gakuhe na ciana cia atumia aya angi ana urakorirwo giikara igoti-ini kahindi-ini ka miaka 18. Kuni tariki 27 mweri wa kanana mwaka wa 2024 ni miaka 2 mihituku mundu gwitwo Gakuhe ni akoretwo akiandikira PS wa ugitiri marwa akimuririkania he mbeca abatie ukorwo akirihwo no arauga ati gutire marwa akorirwo akiamukira kana acokeirio ona gutire mbeca akoretwo akirihwo na thiini wa marwa macio aririkanitie PS wa ugitiri ati cira wake rira watuirwo ni akoretwo agituika ni akorihwo ciringi milioni 7 no wona meka mathabu magakiona ginya interest area kiriho riu mbeca kinyete ciringi milioni 11. Ciana cia atumia acio angi ana a mundu gwitwo Kufai ni o mundu gwitwo Sofia Muthoni, Rebecca Wangeci na Rose Ann Grace o ndomwe na Lucy Mwangi makoretwo makinegena na makorwo magitetia mutumia uyu ogwitwo Gakuhe na makauga ati matimoe ari mutumia wa baba wao oyo ari o muiretu wa wira. Ririkana Fred Kufai ari umwe wale ametagwo na githugu Kapenguria 6 oria aria makoretwo makiohwo kuri mwaka wa 1952 hindi ya kuruirira wiyathi wa bururi uyu. Reke turikie na ngathiti ya The Daily Nation kuma karatathi karia ka mbere. Kumomoka kwa nyumba ya gorofa 16 kule mwena wa South Sea ni kurakorirwo kiumburania maundu maingi muno megie mwakire wa nyumba thiini wa bururi witu wa Kenya na muno goko Nairobi. Kuratuika ati nyumba nyingi urona ciambatite thaka ndaihu ici giakwo itiarumirire mitaratara iria ifataire ona makinya maria mabatie ukorwo magikirumirirwo matiakorirwo makirumirirwo kuringana na aria makoragwo marugamirire waki wa nyumba ici.
muthenya wa omothe nyumba nyingi wonaga kungigya na githingithia ici ciothe no kugwa cingigwa. Ikundi cia kinya o 8 cia ataramu a waki wa nyumba nio marakorirwo makirekereria ndomereri muthenya wa ira. Aya nĩ makothe ino gikundi getagwo Institution of Engineers of Kenya IEK, the Architects Alliance nio TAA, Kenya Institute of Planners nio KIP, odomwe na Institution of Surveyors of Kenya iyo nio itagwo ISK, negi itagwo Institute of Quality Surveyors of Kenya IQSK, hamwe na ikundi ingĩ marakorirwo makiuga muthenya wa ira ati nyumba nyingĩ wonaga omothe no imomoke ndagika o yothe, na undu uyu urokire thutha wa nyumba megukorwo kimomoka kuria mwena wa South Sea neroraga andu eri. Tugaikia maitho thutha ngiririkana miaka ya nahetoka tero mwaka-ini wa 1996 ni wakoretwo kwina andu makorirwo magikua thutha wa gukorwo mamokeirwo ni nyumba, na kuringana na ruhonge rwa waki wa manyumba ni ruo National Construction Authority marauga ati nyumba makiria ma 700 nio gwati goikara no ginya ndagika ino kwina ndo marikara thiini wa nyumba icio. Koguo no ukorwo nyumba ria uraikara muthenya wa umuthe kungigithingithia no kumomoka ingimomoka. Na kuma o mwaka-ini wa 1996 kwina nyumba 200 irikoretwo ikimomoka na andu aingi muno makorwo magitemia oyo yao. Tondu tugikia maitho mwaka-ini wa 2016 kwina andu 52 makuire one thutha wa nyumba ya gorofa 3 gukorwo kimomoka thutha wa mbura nene muno guthandana guku Nairobi kuria mwena wa Huruma. Nyumba iyo ikorwo kimomoka na ikiuraga andu 52. Kwina arutwo 8 makuire mwaka-ini wa 2019 kwari tariki 23 mweri wa 9 2019 thukuru wa Precious Talent Academy mwena wa Dagoretti. Nyumba ya gorofa 2 yakorire kimomoka na ikiuraga ciana 8. Kwina andu 3 makuire kuri mwaka wa 2018 kule mwena wa Huruma kwari tariki 2 mweri wa 6 he nyumba yakorirwo ikimomoka kule mwena wa Casanova kule mwena wa Huruma na ikiuraga andu 3. Mwaka-ini wa 2016 kwina andu 9 makorirwo magikua thutha wa andu gukorwo mamomokirwo ni nyumba kule mwena wa Kisii hare hetagwo Daraja area na andu 9 magikua. Mwaka-ini wa 2019 andu 13 na makuire kule mwena wa Kiambu thutha wa nyumba yakoretwo igiakwo kumomoka. Mweri-ini wa Dithemba tariki 17 mwaka wa 2021 andu 6 na makuire kule mwena wa Gatanga kule mwena wa Murang'a thutha wa nyumba ria makoretwo mari thiini wayo gukorwo kimomoka. Na kuri 2014 kwari tariki 17 mweri wa Dithemba kwina andu 7 makuire kule mwena wa Kaloleni thutha wa nyumba ya gorofa 5 gukorwo kimomoka. Ni maikaraga na gukothe wa nyumba yo no kwi nyumba ingi yakoretwo kiongongererwo na kuiguru na kimomoka iri yothe andu 7 magikua hau. Kuri mwaka-ini wa 2010 tukirikiria kwari tariki 10 mweri wa January muthenya ta wa rucio mwaka-ini wa 2010 andu 3 ni makuire kuria Kiambu thutha wa nyumba gukorwo ikimomoka thutha wa mbura nene muno gukorwo igithandana na nyumba ikimomoka ikiuraga andu 3 kuri tariki 10 mweri wa January mwaka wa 2010. Tugokinyia mari thiini wa ngatheti muthenya wa umuthe hau na tukoigwa maingi thiini wa mohoro maitu maria maroka on. Yes, wehithete njageka-ini ya mwathani no go smile no gwikenera tondu hau namenye ni handu hena thayo, ni handu gitiritwo wega, ni handu ikaire wega, ni handu Ngai akuhithete wega kuma kuri mauru maria mothe makoragwo thiini wa thino na wacemania na kaundu gatakirikega ukamenyaga hau noho uriuragira hari Ngai njageka-ini yake hau hatikorwo na maundu moru akorwo hena thayo no rugari by the way. Yes, no tucito tuigua ni kwagia hoi tugatengera rungu rwa nyina tukehitha uguo. Ngai arokuhitha uguo muthenya wa umuthi. Ngai arokuonekanira atume korwo ino rugari wa mwiri na rugari nginya wa muhuko by the way. Tondu mundu rigwa thio miroro ni endete rugari wa muhuko muno wina kanyamu muhuko wina rugari muhuko ni iguaga ona wewe hando wina muhuko wa guikara nginya muthenya wa rucio. Ucio tagwo Naomi wa Karanja rwimbo tagwo reke guoko gwaku kondware kwina ndo marwitaga njegeka-ini no sawa no ruo rou ingi ni hoya twakuhoera kirogo kia omothe muthenya wa omothe wothe tukinina kiumia giki kia mbere kia mweri wa January mwaka wa 2026. Ngai witu akohithe na kuige njegeka-ini yake ni hamaritwo getwo Uncle John wa hianyo. Yes, getwo coconut ino rekire jambe ya karau negere mwenjerere naguo ni oka naguo. Ni Friday it's a feel free Friday edition ya Arauka. Tuko tukirekereria wega ginya cia wega sana kamili. Na ni ngatho cia mwanya kwere gathoni waku ni agituhiurira wega muno na ndona today she looks Friday-ish. Hana Friday, she looks weekend. Ndamona na gakap gakuvia na namathi kuhanana na Stacy mwikirire ndikore marathi after this ni kururia ni megutwira atio otiuria sio ndiende sio ndimugwetaga ni kururia mararoria
Ngũgĩane handũ maragĩcemania. Otherwise, yes, ũrĩkũraria thayũ? Ndĩkũraria thayũ. Yes, na ndĩmũhithe njegeke-inĩ. Yes, koguo ndĩ thayũ piũ makĩria. Athi na mbere kũhithwo nĩ mwathani njegeke-inĩ yake. Yake ndũĩ ya Saitani ndenjaga. Maitho hau karigwo mũthitũ ũrĩkũ ũyũ. Kwahe nginya maigoya. Kĩhithwo nĩ Ngai. Hithwo nĩ mwathani. Hau rĩu kanjegeke ka Saitani ndũĩ no kanini. Ehia othe mahinyana hau ĩ. Athiĩ okorwo hena rĩera rĩa kũigana. Agĩkama. Abangĩra ikama mwena ũcio. Maitho ma bũrũri. Akĩrĩ ateti. Ateti othe makaingĩrana hau. Okay, nĩho meithaa mũhuro ũyũ wa riũa. No Ngai kamaiguĩra tha. No nginya. Oginya tũgacemania kũrĩa kwa mwathani. Hĩndĩ ĩyo yakinya. Yes. No the nĩ gakũnjwo. By then nĩgakũnjwo, ũtuĩkaga nĩgakũnjwo. Gathoni hane ũtarĩria wega. Mũndũ amenye mũno ikaraga harĩa ũgakũnjĩrwo. Nĩkĩ ningĩ? Gwĩ kũndũ ona ũrĩa magĩrĩirwo matwĩre, mũnana magĩrĩirwo matwĩre harĩa ũkũgũra mũgũnda gĩkũnjwo rĩ. Wakũnjĩka wega. Ndũgakorwo harĩa thĩinĩ, ndũĩ ũkũnja karatathi rĩ. Ũngĩhinyĩrio na hau thĩinĩ rĩ. Harĩa gatagatĩ. Ai atigakorwo hehega mũno. Ũmenye girigiri nĩ kahihinya Naivasha. Aikaria girigiri makamondora andũ a Naivasha. Kĩbĩra ingĩreka na nĩ mamothe no matũhũ. Kĩbĩra na Karani gakorwo cinyuĩte kĩmwe. Na rĩkorwo nĩ agatũkũnja thikũ nyingĩ. Mũikai wa Kĩbĩra igwe Karen ta thikũ cigana. Egakũnja coke igĩikare ũguo tarĩ ngũnjũre. Ndakanambe gũkũnjũra. Rĩu thĩna nĩ akũnja wĩ hakuhĩ na kiugũ kĩa ng'ombe. Ũkũnjwo na gĩcũrũ ta wiki igĩrĩ. Kana ũkorwo hakuhĩ na mĩatũ. Ũkũnjererio nacio. Ikorathe wega. No Ngai agĩtwĩre amĩkũnja nĩ akahiha. No ũgĩkũnje no ndũgagĩtũhinyĩrĩrie. No ngwĩciria na basi gũtigire kwambata igũrũ. Na nĩ agoka aikarĩire itu. No rĩu agoka atũkũnje acuke akũnjũre ambate nawe njegeke. No ta mwarimũ wa chemistry akiumba kĩrathi. Waikagia mabuku haha. Ũrĩa karatũ mabuku haha. Njegeke. Rĩu erage araika yaya andũ akwa. Nĩ athingu. Nĩ athingu. Rĩu athiĩ atũkũnjĩra mũgũnda-inĩ aendani atũre mwĩrekererie. No mũtĩ ũrĩa rĩ. Mũtikarĩe. No tũrĩe tũcoke rĩngĩ gũkũ. Nĩ thina cia ndagĩka 27.